wa Muturi. Today we honor a man who lived not for praise, but with quiet strength and steady purpose. He was a firefighter by profession, but more than that, he was a protector in every part of life. He didn't just run into burning buildings. He walked through this world with calm courage, a strong heart, and hearts always ready to help. Dad was a man who never needed to raise his voice to be heard. His peace spoke volumes. His kindness reached beyond words. He was our compass, our quiet hero, and a man who was a great listener. He was a great storyteller. From the stories of his childhood, going to Nairobi from here Ikino via Route 11, yani kupitumia miguu akienda hivi na hivi akipitia Warosho, Shoshoro. What happened during Mau Mau period and all what life was all about. Although our dad may no longer walk beside us, his spirit rings us and surrounds us in a way, and in the way we treat others, in the work we do with pride, and the way we carry ourselves from now onwards. In his last days here on earth, our dad pushed on despite the old age challenges, and whenever people would visit, he would ask them, Fafa Vito Eko, Akiuria Deko, Niaranyedete, Nanyedramuedete, my brother, Niaramwedete, Onadaramwitaka Mwaura, aramwitaga gituvia witu na ni aratwendete muno makiria. Baba ni arendete ario othe maraciaranirwo nao, aria matigarite, ona aria mahurukite. Nikuririkana one time at an age of around 89, oimire guku agithika agimikuona sister yake, na athie magakenanira muno, na nitugutura tumaririkanite. Fafa gutire tabarira inooro ataro itagwo atia na ndaraituka wone tabarira cia inooro na agirajagire ni arajuragia ndiku kana agatumana njurio ndiku na ndina kiake nene muno ni ndatigwo ni muthikiriria wakwa namba imwe. We miss him more than words can hold, but we celebrate him deeply, proudly, endlessly, because a life like his deserves nothing less than that. Despite these loss, I am and we are encouraged by the words from the book of Psalms chapter number 34 verse 18. God is close to the broken-hearted and saves those who are crushed in spirit. We say, it is well, it is well. Go well, Dad. Sleep well. See you in the morning of resurrection. Thie thayo, huruko horo baba, niturakwendete mwathani arakwenda makiria. Huruka tene o nginya tukonana hideo ya iriukiro. Nikuma kuri ciana ciake cianake, Muturi wa Muiru na Walter Maura. Riu tukirikiria ni kwenda gwita my mom, Mami kuhiriria haha ndungiaga ciugo igiri ukuga ni kunjirite uguo nigetha turikiririe. Mwathani agocwo ringi aritwa ni hana maithira wa Muiru na ciana ici nicio ciakwa aria mariho. Muthuri ucio wakwa turaikarire nake miaka 50, iratigetie mieri iri tu tuhingie miaka 50. No nduria ingimuganira muno ni maigua uria athiururukite na haria atigire wira kwa Kanju. Hindi iyo rita yaheanagwo 150 niciokire nacio mucii tugigicigaya ciathomithirie ciana agatamu igirithio kaigika atia igithira. No hari undu umwe ingigana ngoga yake ni ari kagunda gake ga kwigurira na karia akigaithia kanito ari watumiana akinjitikiria
akĩhe huru wa mũtũrĩre tondũ nĩ andorire akĩona nĩ nyendete gĩthomo akĩhe huru wa mũtũrĩre ingĩendia mũtĩ ndangĩnjũria wendia mũtĩ nĩkĩ tondũ athuri mamanaga mũno nĩ tũmĩtĩ nĩgetha mendie ndangĩnjũria maũndũ mothe akĩnjigĩrĩra ngĩkĩra kĩratũ gĩake na gĩakwa niĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra tondũ mũndũ aritagĩte na iteiti-rĩ na mũirĩtu witũ nĩ ũrĩa nĩ arĩ bomu 1-rĩ na gũtirĩ mwana wakwa ũtarĩkĩtie bomu 4-rĩ niĩ ngĩruta wĩra ngĩkĩra kĩratũ gĩake na gĩakwa tondũ atũrĩte Nairobi rĩu ingĩmwĩra nĩ ngwĩka ona ndangĩnjũria ũreka ũguo nĩkĩ kana mbia icio wendia nĩkĩ na tondũ tũtarĩ na ciana ingĩendia kĩndũ ndangĩnjĩra atĩ rehe aca no nyendie kũmwe ndĩmwe 500 aikia mũkĩnya iganĩra tondũ ndarakĩnyuaga njohi akorwo nĩ kahũa kau ti kaingĩ mũno na gatiraciaraga mũno mbere nĩwe ũrangĩragĩra harĩa ndirĩ ndamũthĩnia ngĩmwĩra atĩ nĩ ũkũnyandĩka kahũa ngĩmũtia kahũa karĩ hara mũno mũciĩ ĩ na niĩ nduaga woire wathi wanyua ndarĩ niĩ ndirĩ ndamwĩra njĩkĩra ibuku haha tondũ nake nĩendete gĩthomo nĩ wakĩigua ũrĩa athomete wona twoka ndangĩgĩra gatarĩ itamũrehire ndathi kuma gĩthĩ-inĩ gacoka ngamũkomeria ũrĩa kiro cigana ngamũnengere hĩndĩ ĩyo nĩ arahotaga gũka angĩrĩra oka nacio mũciĩ acigaga metha-inĩ ngakĩmenya ke magana magatwarĩ maramotũmwo nake anduĩririe akĩmenya niĩ ndihithaga mbeca ciakwa nĩ cia gũthomithia ciana ũguo nĩguo ndende tondũ ngima gwitũ Mũrang'a niĩ gĩthomo nĩ ndakĩũĩ na ũngai ndarutĩtwo nĩ maitũ tondũ marĩ atarĩ mathomagĩra kũrĩa mĩceni wĩthaga niĩ ndiũ ũndũ ingiuga wake mũnene tondũ nĩ tũmenyanĩte tũkahũnania maitho na niĩ ndarĩ ahũra no mbara ĩmwe mĩaka ĩyo 50 na nĩ ndamũcogothire ndarĩ ahũra no anjigire rũcinĩ rũmwe na rũmwe agacoka rĩu agathiĩ na tiga na ona angĩkũnegania kana mũnegenanie ndagĩka 10 thiria mwarĩrie ndangĩkwĩra atĩ arakare aca tondũ nĩ anjĩtĩkĩtie na njĩkĩtie nĩ niĩ ndũgamĩire mũciĩ wake atĩ ingĩkoma ũguo ũcio nĩ waharagana rĩu ngũkĩmwĩra thiĩ na wega ona kũu mwaigua kanitha guothe nĩ niĩ ndĩmũtwarĩte guothe kanitha witũ wa Anglikani nginya arakinya hĩndĩ araigĩrĩrwo moko na rĩu naniĩ ndĩraremetwo nĩ ndĩarwarĩte magũrũ no rĩu nĩ honete rĩu ndirathiaga kanitha nake mũtungatĩri witũ ndĩmũcokerie ngatho kuma rĩrĩa mũthuri aikarire ndĩmwaigua kuma korona ndarĩ atĩra mũthenya ũmwe gũtũrehere gĩathĩ o hĩndĩ ciothe rĩu mũtungatĩri amũkĩra ngatho icio mũtungatĩri witũ Ngai akũrathime wĩkage oro ũguo na kũrĩa ũgathiĩ tondũ we nĩonyonete wa mbere ũkũrehera akũrũ gĩathĩ o mũthenya no rĩu nĩ ngũgĩcoka gũtigitha mũtungatĩri na wanjaga ũmenye nĩ kũremererwo thengio ngũmwĩra thiĩ na wega nakinye kũrĩa matu-inĩ ngamũkora kuo. Thank you. Morai Mokoro amesema ikamutoka. Tuketi. Thank you muno nĩ tondũ wa tributes. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona na nĩkĩo tũkire ithuothe nĩgetha tũgerie gũteithia famĩlĩ ĩno kũhona ruo rwa gĩkuũ. Yake atigaire Muturi Muiru na mwendonĩire Mwara Muturi mwana wa kerĩ itũra-inĩ rĩa Karabai Ikino sub-location Gĩthũngũri county Kiambu county maciarĩtwo marĩ ciana 5 anake 3 na airĩtu 2 na nĩo mwendonĩire Gathoni Mũtigaire Mwaura mwendonĩire Wangarĩ na Mũtigaire Kĩrumba. Ũnyinyi wake nĩ arutaga wĩra wa kũrĩithia mahiũ ma ithe o ta ũrĩa warĩ mũtugo wa ciana matukũ macio. Gĩthomo akinyia mĩaka ya gũthiĩ cukuru nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa marũa cukuru-inĩ wa CMS Gathanjĩ mwaka-inĩ wa 1938 na mwaka-inĩ wa 1939 nĩ acenjirie cukuru na agĩthiĩ cukuru wa Gatuya primary ũrĩa matukũ maya nĩguo wĩtagwo Gathaithi Primary School. Kũrĩ mwaka wa 1942
nĩekire kĩgeranio kĩa preliminary na akĩhĩtũka. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 1944 nĩ athire cukuru wa Kenya Teachers College Gĩthũngũri kũrĩa athomeire ũrutani na akĩrĩkia mathomo macio mwaka-inĩ wa 1947. Kũrua mũtigairĩ nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1946. Wĩra kũrĩ mwaka-inĩ wa 1948 nĩ athire Tanganyika kũrĩa aingĩrire cukuru wa Post Office Training School, na mahinda macio Post Office yarĩ rungu rwa East Africa Community College. Thutha ũcio nĩ oimire Tanganyika na agĩcoka gũkũ Kenya kũrĩa ambĩrĩirie gũthomithia na agĩthomithia kahinda ka mĩaka 2. Hĩndĩ ĩrĩa watho wa wĩhũge wambĩrĩirie agĩtiga gũthomithia. Thutha wa macukuru kũhingwo nĩ thirikari mwaka-inĩ wa 1953 nĩ athire Nairobi na akĩandĩkwo wĩra kambuni-inĩ ya Mami East Africa kũrĩa arutaga wĩra wa telephone operator na akĩruta wĩra ũcio nginya mũico wa mwaka ũcio wa 1953. Thutha ũcio nĩ acokire akĩandĩkwo Barclays Road Service Station as supervisor kũrĩa arutire wĩra ũcio nginya mwaka-inĩ wa 1955. Mwaka-inĩ ũcio warũmĩrĩire wa mwaka wa 1956 nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Nairobi City Council Fire Brigade kũrĩa arutaga wĩra wa Fire Hydrant Inspector. Nĩ ambatirio ngathĩ mwaka-inĩ wa 1974 to Senior Fire Hydrant Inspector. Nĩ athire na mbere na wĩra ũcio nginya akĩhaicio ngathĩ na agĩtuĩka Station Officer mwaka-inĩ wa 1976. Arutire wĩra ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa aheirwo retire mwaka-inĩ wa 1988. Thutha wa kũritaya nĩ acokire gwake mũciĩ na akĩambĩrĩria wa kũrĩma na kũrĩithia nginyagia kũhurũka gwake. Kĩhiko mũtigairĩ Moses Muiru Muturi nĩ mendanire na mwendwa wake Hana Waithĩra Muiru na makĩhikania mweri 5 wa kenda mwaka wa 1975 kũringana na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ matanahĩirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Florence Wanjiru. Thutha ũcio nĩ matanahĩirwo na ciana ingĩ nĩcio ici: Caroline Nyambura, Catherine Wangari, Rachel Muthoni, Muturi wa Muiru wa Inooro FM, mwendwa nĩ irĩ Patrick Maina na Walter Mwaura. Kanitha mũtigairĩ nĩ erirĩirie ũhoro wa Ngai na agĩthiĩ kanitha wa Independent na akĩbatithio mweri 25 Dithemba mwaka wa 1986. Thutha ũcio agĩthamĩra kanitha-inĩ wa ACK St Paul's Kamondo Parish na akĩigĩrĩrwo moko nĩ Bishop Right Reverend Canon Charles Muturi. Nĩ marathimĩirwo kĩhiko kĩao mweri 6 mwaka wa 2001. Arahurũkire mũrũmu na full member wa kama kanitha-inĩ ũcio. Ngoga yake mũtigairĩ nĩ ararĩ mwendia andũ mũno, mũhoreri na mũtana mũno. Ndwari mũtigairĩ nĩ atũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mwaka-inĩ wa 2024 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ararigitagwo thibitarĩ wa St Peter and Ann kwa Dr. Kĩnũthia Njenga. Kũrĩ mweri 1/6 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 nĩ eheirwo nĩ mwĩrĩ na akĩgũthũkio thibitarĩ kũrĩa arahurũkirwo nĩ Mwathani thaa 11 cia hwaĩ-inĩ agĩtangĩrwo athirũkĩirio nĩ andũ a bamĩrĩ yake. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 97 years. Nĩ atiga mũtumia wake, ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Nĩ Mwathani waheanire Moses Muiru Muturi na nowe wacokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Praise God. Amen. My name is Caroline Nyambura. My dad's second born, and with me is his first grandchild, Douglas Muiru. I'm going to be reading the eulogy for my dad. The late Moses Muiru Muturi was born in 1928 to his parents, the late Muturi Muiru and the late Teresia Mwara, in Karafai village, Ikinu sublocation,
Githunguri Sub-County, Kiambu County. He was brother to the late Gathoni, the late Muiru, the late Wangari, and the late Kirumba. His childhood. During his childhood, he would often tend to his father's cattle, as was customary for children of that era. Education. Upon reaching school age, he commenced his education at CMS Gadhancho School in 1938. In 1939, he transferred to Gatuya Primary School, currently known as Gadhaidi Primary School. He sat for his preliminary exam in 1942 and successfully passed. Subsequently, in 1944, he enrolled at Kenya Teachers College, where he pursued teaching and completed his education in 1947. His work. In the year 1948, he went to Tanganyika, where he joined the Post Office Training School, and at that time, the post office was under the East African Community College. After that, he left Tanganyika and returned to Kenya, where he started teaching and taught for a period of 2 years. When the state of emergency was declared, he stopped teaching. After the schools were closed by the government in 1953, he went to Nairobi, where he was employed by Nomechi East Africa, working as a telephone operator, up to the end of that year. Later, he was employed by Barclays Road Service Station as a supervisor, where he worked until the year 1955. In the year 1956, he was employed by the Nairobi City Council Fire Brigade, where he worked as a fire hydrant inspector. He was promoted in 1974 to a senior fire hydrant inspector. He continued working in that level until when he was promoted to station officer in 1976, where he worked until when he retired in 1988. After retirement, he returned to his home and started farming until his demise. Marriage. The late Moses Muiru Muturi met and married Hannah Wedera Muiru on 5th September under 1975, under Kikuyu customary marriage. They were blessed with their firstborn child, namely Florence Wanjiru. They were later blessed with other children, namely Caroline Ambura, which is me, Catherine Wangari, Rachel Mudhoni, Muturi Muiru of Inooro FM, and the late Patrick Maina and Walter Maura as our last born. The church. The late Moses Muiru Muturi developed a deep love for God and the Word of God and became a member of the Independent Church, where he was baptized on December 25, 1986. He later joined ACK St. Paul's Kamondo Parish Church, where he was confirmed by the Bishop Right Reverend Canon Charles Muturi. They solemnized the marriage on August 6, 2001, where he was a dedicated and full member of Karma. Social life. He was an exceptionally affectionate, composed, and extremely kind person. His demise. The late Moses Muiru Muturi enjoyed a clean bill of health until the year 2024, where he started experiencing health issues. He was receiving treatment at St. Peter and Ann under the supervision of Dr. Kenneth Jenga. On 1st June, his condition deteriorated and he was rushed to the hospital, where he was promoted to higher glory while undergoing treatment, surrounded by his entire family at 5 p.m. He passed away at the age of 97 years. He survived by his wife, children, and grandchildren. The Lord gave us Moses Muiru Muturi, and the Lord has taken away. May his name be glorified. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa eulogy. Nĩ twaigua wega arĩa mekũigua Gĩthũngũ, arĩa maigua Gĩkũyũ. Nĩ twaigua rũgano rwa mũthee na nĩ rũgano rwega rwa mũtũrĩre wake. Tribute, arĩa andũ mena tribute. I know kwĩna ya mũciari, kwĩna ya sons, kwĩna ya daughters and children. Ukai inyuothe nĩgetha tũhote gũthoma tũthomero rĩmwe. Wale ambao wako na eulogy, the immediate tribute, the immediate family members, your sons and daughters, your mom, your grandchildren, kujeni. Kai tũhote gũthoma tũthome ũguo twĩ hamwe tũtwarithie ciothe. Kule fururi mwegama na tungetekia twa